Kirire atiri ndoiganitie kuhika. Ndakurire ngatiga kuikania twagayania na rũĩ. Ati nyonaga rume mukira uria rari mukira uyu. Riu we no advocate mundu athie road test. Kaba nie no ndima advocate ni kaba tondu reke ngwire. Kaba ngomeria ui. Kaba ngomeria na thina uria kuigiria. Ucoke ta riu ri. Ucio riu ni umwe. Ucio wa gibini ni uguthii ukore mundu uyu ri. Ona ndagithire kwira ndagitari ena wathe wake gakuraiha. Ndagwikira gibini mundu ti ndona ni gucoka guthukie nginya ahutagie etagwo esophagus kana aka ode tororia mwanga ndu oiretu duodenum we ni we wamiuga ni twatigana na ndoka ndahikio ni muthuri riu ni mwatigana na uyu imesonga mimi nilisonga niliondokia kabisa tondu kwa saria we ni we wambirie kuraga riu tuka twaingirwo nyumba ya kora agathia kumenya kuria uikania na ciana tutura ena guku kithura iturura ta mikora ciana ciathie cukuru niguo njirite ha neno geire muno reke haimbe hau riri ngoma ngoma ngiuria atiri ngimuria urire wa ciana haimbe ngoma ngoma tiraithi ngimura ni sawa weke haimbe weke atia na ningi gicuka tondu ni gwikire no ndindeuragia ti mundu ni kiarenda ni mundu ngugeikaria ku 1 week akomaga hau thi riu ni twagithia gukoma nja riu tugwithi gukoma kuna ciana ci nyumba na nyumba kwanza ni ndakoretwo ndina depression na ndiamikagira nginya mbathi yani nyumba yo yaikaraga ihana OB ndeto twambia ta nduku ya kau ya gatatu bona mundu rathie arabu riu ngiona uria nyendeire ciana yatuika serious ndikana tu nyumba muthenya mungi mwati na riu ri ko kainuka ri tondu akirigwo kai mundu agukire gutuika imurigo na ndari murigo ri ungi ajeri I'm here to stay I'm going nowhere. Na by the way, tuka tukiendana muno na mundurume ucio. Akinyenda muno. Na nie ngimwenda muno. Nie ko mundurume ucio wakwa wa keri riu akihikia. Uyu wa mbere akihikia ri. Ariaga mundurume wakwa wa keri gukoma nake. Ku ndari kairitu na ivudio nginya maundu ma sex. Ni ndo mutumia apati guthio riri. We ikare gwete muthuri arikie mwikunike na gutiga kona ta we oni na ndukarute nguo. Riu wake ni wanyoni mundu warikire kumenya ndeto ino ni njegari. Hari wa keri. Wa keri ari mwaki. No kanyonia mutumia ndakomaga no riu ona ko ndigwikoma na nguo ri. Riu ni anyonia ona kabo gikome na kamithi. Ende to ikoma na kamithi. Ende we gutiari mikoma noi. Ndamuraga ngamenya ni kwi maundu ndaturite nduzite miaka 10. Na ni waigua ni mukabira koguo hinya wa haria ena muingi muno in fact mundu ni watumire menye 6 Nindakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanaga hamwe na ithui na njira ya gusubscribe gushare na gucomment tukenaga hingo ciothe uranyamukire moko imwe kumagia mkoa wa Golden Palm guraga ni kundu gwitagwo Keno wathie Keno hau tauni-ini ugu niguo ukora mkoa wa Golden Palm kwina iharo cia kurehe magongona maku mothe kwina kundu gwa gukoma wa guthakira ciana swimming pool ndirakonire twikuo guku ni kundu kuhori ungiko uhuruke na family yaku nigetha maundu mothe matuike ma ukora makiagirira ngagucokeria ngatho witikire kumahurira thimu kwetuke na mbicu cirahituka thiini wa screen ino yaku nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukinyanira tukuragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na kwina andu angi mokaga ha ni tondu wa ku reduce ma stress mao umwe wagene tukwenda tu hamwe nao ni Essy wa Willy ni turenda guthie tukimuthondeka tondu nabatara guthondekwo nginya tuike kiria Ngai abangite no mbere ya kunyitire uhoro mundu etagwo Essy no agagurikene tu na kambuni ya Promito Sacco andu ni andu amwanya muno Promito Sacco makuheaga undu muhuthu tu makwiraga atiriri wina kia giaku aikorwo na kia giaku ri wenda gwaka nyumba iriku ugathie ukamera wamenya ni nyumba nyenda gwaka ri gorofa imwe gorofa igiri kana gorofa ithatu wamatwara hau uguo ri ukamera nyenda gwaka nyumba ihana ou magathie magagwakira ri umarihage oro kahora ngwiraga atiriri nguheaga opportunity ndukanige undu ni muru utageretie oya thimu yaku mahurire thimu mori ciure ciganona mori uguo muraiga murakandira atia murauta mbeca cigana 30% umurari horo wayo niki waigua we convinced now no hote guthie na mbere out of making an informed decision mahurire thimu kwetukira 0729 546 iyo ni na mbere ungihota kumakinya na ihenya nigetha ukoro kimamukira na njira yerekereire ngagucokeria ngatho cia mwanya muno karibu sana thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi
Thank you so much, asante sana. Umuthi na nidi akiwa njuke ngutice na kagoti. Umuthi uraria. Na yo umuthi ndwakiwa ndoka gutwenderia guoya. Umuthi ndandi hayo kana tunui. You are very ate tunui. Ndetago tunui. Ndigire tikira ire muno ndakiga ngia andu makona tawaritire riu ningi manjia kunjaka esi ningi urahonokire biu ani njuke na tunui twako muthi ni andu matigakere ta toikarite oro uguo itangirite ningi no ireke ngwe makuo manene ni mahithaga biga na no ego rimwe ugekira uguo nigetha hituko kaigua ukamenya uria ndigatu to ndagire twana tutatu ria tu ndakiumire market no wega ngekira ningi tungi ndahituko ngamenya ukamenya uria kuo eni karibu sana horo waku mwega biu ndukire kuo wega o wega biu kuma ririgana na itigana no honoketwe ni mwathani na akamenyerera agacoka agakiheriri ndungiringithania karia ka mbere na thaa ici ndu ciaku cingimenya uria Ngai akuigite no irakare muno ndakwa cingira ikinyua thumu cingikona rucio ni kumenya ati Ngai uria nditikitie ni mutongu taki ni ungikona Ngai uguo ati mukire aroka naguo ni wa gukugegia ri ni wa gutio muno no ni uthuire hinga ndicithuire ni tondu nyamu ici turakuria cihingarite ciokana guku muingi-ini cigoka cigetwo imundu ingi special ni imundu cia wana iniwe na niguo itamuranire na tiga uguo ona imwe no ciraingira inbox igakuhoya ndacoka ciakinya haria uguo igoka ikaiga ira mwathani aciikiire igikacaga aria angi niwe ni wana haya tugeithie baithe tuthia ngari ano ni kugeitha nia ni nguingirite meri riu ngaiga iconge wi mwega mwiroreri wa YouTube channel yangu wa Karanja ni ndakugeithia muno ni nie wanyu Essy wa Willy kana Essy wa Njiko na ni ndimwendete muno na wendo uria ndimwendete naguo matiwo hinga na uria munyendete naguo ona inyuĩ ni nyonete tiwo hinga andu ni makoretwo magĩuka YouTube-inĩ yakwa na njĩra nene muno maga subscribe magathikĩrĩria nyĩmbo ciakwa angĩ makandathima angĩ makandĩhĩra nyĩmbo ingĩ na makanjĩra njoke studio na ndĩrathi kuo by the way reke ndĩmere horo wa mana ndĩraina rwĩmbo rwa wendo nĩ ngoka kũmahuta wewe na mapenzi kare nie gatari uguurio ni ndo aria marekaga uhikire maruinage mohi ni ura wonetio rukungu ni maundu baya wonetio rukungu ni wendo nginya njigua kwenda ngaigua gwithi hutio handu hau ukaiga oi no haria ngoro yainamire no ngocoka ikahuruke ndo ndenda kwirero ritu ni atiriri twina channel itagwo Essy wa Willy niguo let's go and subscribe niguo guthuka uga Essy wa na tugwikagira link haha subscribe oyo soon and very soon no ukoro niwe charity wa single mothers sure na channel yake ni turende kure andu othe tumwendete tuthie ku tu subscribe YouTube witaga atia Facebook data Essy wa Willy official ndaigũrie page tondu rumaga nyumire thutha kuria account-inĩ ikihura na ningi tiga account iyo hana kana kangoria ingĩuka ngĩciara kana kangetagwo Essy wa Willy official riu ni kuu nikuo maranumĩrĩra muno na ngakena muno tondu ndimanumĩrĩire na njĩra nene na Ngai wa muoyo aramarathima ni ndia maundu maya ati for granted na riu ri ni ngutumitwo ngeithi ciaku ni andu aingi na tondu ndihota kumageithia ngimenja wa bururi reke ndie kumagweta inyuothe mukundumite no mwetu reke ndimugwete akene Richard ni ndakinyia ngeithi ciaku ikuria Katari tondu anjirie thiwire ngugi wa Karanja ni ndimwendete na riria guthie gwa cucu wa muhu ya uikiria kindu niguo anjirire ni anjikirie kana akimuikirie namba-inĩ yake kana akimuikirie namba-inĩ no anjirie atire no akone ni uraikirio kinjikiria ri ni okone kia ngugi no cia cucu ni cikirio cucu cia cucu ni cikirio cucu riu akije ndimugeithie muno na ngatumwo ni andu aingi andu angi tukoragwo nao kuria mwiki majira ngugeithie muno thank you riu ri ona ndu ndĩreciragia uhoro wigie waku ri Essy uhikite maita maigana 1 2 3 kuhika gwa serious kuhika ni atia ni gwikirwo hiki na mugaikarira mundu bucie ta miaka uguo maita meri uhikite maita meri mautu mama ngi ni kuhetukira kirire atiri ndoiganitie kuhika ndakurire ngatiga kuikania twagayanio na rui ati nyonage arume me mukira uria rari mukira uyu we no thuire gwitanagio na mundu no aria thimwe mangoraga gakora ma ni matigari gwakiuga Ngai ndugathigire matigarie kiria atukiumbe ndwenda kindu oro uguo riu ri ni ta mundu ngau akanjira hu ati mundu ni ya mundu ru ati ugagiturira ni ndigutura eke ucio waturirwo ke ni ndurite magathie we nduratura ndingitura ungi
ni oke na indo na oke mwega na ndagoke undu ndimeraga ni tu ngituragia na gitinda kinjira ni arenda mutumia hikia ciere ni hakwa mareke ngwire tu kamera iguciara sa wera mundu wa gwikenia riu turi ciara ndaciara ri njoke kuongithia-ini na haria na nĩ mũndũ nĩ athii okaringo mĩeri 2-3 ri ndakorwo etha mũhiki ũngĩ akorwo etha ũngĩ nĩ tũikare ũguo anyway nĩ oke na ciake na ni ciakwa tũturanĩre tũrere rĩake mũrere ĩndi mĩaka itũ by the way nĩ ya kũrera ciana kana nĩ ya gũtinda tũgĩcoka nĩ ya kũrera ciana na mbũikeri hau mbeke ĩtigarĩte bas niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩ hikia mũtumia mũciare no ũgĩkoragwo bado ũkĩrĩ o wakwa ũgakĩmenya niĩ nĩ ndokirete ĩndĩ na athuri acio nĩ mangenagia mũno na rĩrĩa maingĩra inbox na tũgakĩaria nao na wapenda sana rĩu rĩ kĩhiko kĩa mbere ta twari ũhoro-inĩ kĩhiko kĩa mbere nĩ atĩa wonire kĩhiko-inĩ kĩa mbere nĩgetha mũremano na mũndũ ũcio nĩ kĩhiko gĩakwa kĩa mbere niĩ nĩ thĩna ndarĩrĩire kũndũ kũu ngũgĩ thĩna wa gũkorwo atĩ ndarĩ mũirĩtu mũhonoku mũno na mũndũ naivu na mũndũ tangĩaririe thĩna wake niĩ ndahika kũndũ kũu niĩ ndahingĩirwo nyũmba ndĩ mũhiki wa wiki 2 ngĩũka ngĩkora nyũmba ĩhinge mwanake ũyũ mũkũrutana nake kũ mwanake ũyũ twacemanirie Kesha twacemanirie Kesha Juma ngĩhika Mande thikũ 3 nĩ thikũ 3 na kana nĩ mũthenya ũmwe ũngĩkĩona na mũndũ Juma ũtukũ mũgĩtinde Sunday agĩkũhikia Mande thitũ mũthenya ũmwe nĩ mũthenya ũmwe mwamenyania nake mũthenya ũmwe ngĩhika no niĩ ona ndimenyaga kana nĩ ta kũhika kana yarĩ part of joke tondũ niĩ ndarigirwo rĩu kana nĩ kũhika rĩu ndahika tondũ niĩ ndenduo njoke ndugĩre aciari cabaci nĩ mokaga gũcera ũguo ndarugire cabaci cithiagĩcokire gwakwa rĩngĩ mwanake ũyũ mwahikania nake nĩ mũhonoku arĩ mũhonoku na gũtika ndakĩrĩ mwanake arĩ mũthuri tondũ akĩna ciana 3 tũgĩikara nake wega ona ndoka ena kĩremba na wĩna kĩremba na ndĩ na kĩremba haya mwatũngana Kesha Friday na Saturday mwadia ciarĩ cia Juma cia Juma Sunday nĩguo watinda Sunday twatindwo nake kũu kĩamũrano-inĩ kwa Kesha nĩgetha kũrarwo kĩamũrano the following day so kĩamũrano kĩarĩ gĩa the following day tũgĩtindwo kũu kĩamũrano-inĩ twakĩrwo tũine agĩkĩona na kairĩtu karakĩina wega nake akĩerirĩria akĩmenya gaka nditiga Monday rĩu Sunday nĩguo tũkũheana namba na Monday in fact ngĩkorwo ndĩ mũhiku Monday rĩ anyuĩ mũrĩ andũ ahonoku mũrĩ ahonoku rĩ nĩ mũgũthiĩ muonane nake kimwiri kana kimaitho aca tiga botige na kimwiri riu wahikire atia riu wikore thiko yake ndakora ndetirwo Monday akĩnjia atĩrĩrĩ nĩ ndaigua kĩina wega no igwe ona Sunday yani ikaraga itũra rimwe na kũrĩa ndaikaraga ti atĩ no nĩ mũndũ ũyũ nĩ twacemanagia ũguo rĩngĩ makanitha-inĩ akĩnjia thiĩ ũgoka kũrugĩra mami cabaci nĩ agoka gũcera mena sisters ciakwa ngĩthiĩ Monday kũruga cabaci kũu gwake tondũ harĩa ndaikaraga na hake hatiarĩ haraihu ngĩthiĩ kũruga cabaci kũu na ngĩruga na aciari maũka ngĩmaihũra rĩu matha wao akinya-rĩ aiga oi kaing'ani yakwa nĩ ahikiri mũirĩtu mũthaka niĩ ngĩamba ngĩũria atĩrĩ kaĩ mũndũ akĩhikiri na ndagĩkĩte ũhiki ngwĩciria we anjĩtire njoke nduge cabaci na akĩra mamu wao mũirĩtu ũcio mũrona kũu kaĩ ndekuma kũndũ kũrĩkũ tondũ niĩ nginya sister ciake ona atumia brother ake ciake ũrĩa mokĩte na mamu wao-rĩ manitiritaga ta mwene mũciĩ na niĩ ngĩkĩigua nyendekete ũrĩa ndateirwo ngĩkĩigua gũtĩka gũkũ-rĩ ndwainũkire tũkũruga cabaci-inĩ tũgĩtinda kũu tũgĩkĩria story thaa 4 igĩkinya cia ũtukũ ngĩona andũ mũndũ areohora ĩmwe akĩnjũria rĩu nĩ ũgũthiĩ na kũrĩa nĩguo gatũra kau ikaraga gũkũ ndũngiuma ũtukũ kaba ona ũkĩrare gĩtĩ-inĩ ũkaroka gũthiĩ kĩ kĩroko ũguo ndararire gĩtĩ-inĩ kana ndararire ngĩkororĩrĩ rĩu ngũgĩgĩkia ngĩtuĩka mũtumia na ngĩhika nĩ mũkũiyũkaria andũ ahoroku wĩra iremba we harĩ o haritũ tondũ kwaca mũndũ ũtoĩ harĩ ũguo ya fulani no rĩu anga ngirabu yakwa yagĩcoretwo ũguo ngĩanũrwo na ngĩhike ũguo by the way niĩ nona rĩu nona kĩhiko gĩkĩ-rĩ andũ ahonoku ngũragia atĩrĩrĩ Ngũgĩ kaĩ kũrĩ ndamũrano ya mũhonoki na mũndũ ũtarĩ mũhonoki ningĩ mũndũ ahonoka ndahakoragwo ningĩ mũndũ ahonoka-rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩcenjagia oĩkorwo nĩ ga feeling no kare oĩkorwo nĩ kĩga kwĩhanda kaĩ no mwĩhandĩre no ũrĩa you know kĩrĩa gĩtũma one ta ndĩragũkĩgia nĩ rĩrĩ you know niĩ ndĩ mũhonoku wĩ mũhonoku na nĩ tũkũ rĩu rĩ ndĩ mũhonoku rĩ you know we rĩ wĩna kĩremba na mũndũ ena kĩremba nĩguo na nĩ mũhonoku nĩguo rĩu rĩ kũringana na expectation cia society rĩ nĩ mũbatiĩ kũhikania na mwĩke kĩhiko gĩtheru nonina ũhoro wa mehia wĩgiĩ gũkomania rĩ ndũbatiĩ gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ kanyu tondũ mũrĩ andũ ahonoku nĩkĩo ũrĩigua gĩkũria atĩrĩrĩ mũthenya ũyũ kũrara gũkũ rĩ kũrienda njĩ ũndũ ũmwe andũ mariganagĩrwo kĩhiko gwĩ kĩhiko
gwä kä ndå twetaga kä hiko gä theru na kä hiko gä otharia rä u gitå kä arä gä otharia tondå rä ndä mwamba gå tharia before kå hikania no na mwarä kia gå tharia må gagä tuä ka rä u nä mwahikania må ikaraga mweri må må gathiä kanitha må gakä hoerwo må gatua theru na må gatuä ka wä må ciä no nä ngenagio må no niä nä kä hiko kä hana å guo gå kä ra gä kä ngä twä rä ga gwä ka handå atä nä kä hiko gä theru reke ngwä re ngå gä nginya twarå gamithä rä irio na nguo cia white nä gå kä onekana roho å rä a wä kå u nä roho mwerå wothe nginya macuka makä arä two kå u merå no unfortunately må itå cekini na mä eri ä yo arä na mwana kwä mwana ciaragwo na mä eri ĩtandatũ na agaciarwo akinyä tie kiro tondå mwana wa mä eri ĩtandatũ ngä gä ciara rä nä kana kanini ona kä rä a gå survive gwako rate ciako nä nini må no no thutha wa mä eri igana narä mwana wa må hunjia na kä na akä rereirwo ngarå na kä rä nä agä te mwana koguo ithuĩ nĩ twatarĩrĩire tũkĩona harĩa twakũrũgamĩrĩra ũhiki na haha wagĩra we nĩ watũhenirie koguo nona nginya mekagĩra neti cia white cikoragwo imwe irio itharia ikoragwo itharĩtie mbere kwa sasa ici no igua maigaga atĩa niĩ ndingĩthiĩ ngũkoraga nĩ ndahikirie mũndũ ndĩmũige nyũmba na ndiũ ũrĩa hana koguo maramba magũcame ũgĩcoka gũkinya nyũmba nĩgetha mũndũ agathima na hau no ndĩrendaga aigua tiega rĩ ambe akĩgerie na mwena ũngĩ tondũ ta rĩu rĩ kwĩ athuri njigua mekagĩrwo gĩbini gĩbini nĩ ũndũ rĩngĩ kĩga gĩake nĩ kĩnene mũno ahikia mũirĩtu na matikũgeretie mũirĩtu ndũkuona nĩ egũthiĩ atarũranio rĩu we no advocate mũndũ athiĩ road test kaba niĩ no ndĩma advocate nĩ kaba tondũ reke ngwĩre kaba ngome ĩrĩa ũĩ kaba ngome ĩrĩa na thĩna ũrĩa ũkũigĩra ũcoke ta rĩu rĩ ũcio rĩu nĩ ũmwe ũcio wa gĩbini nĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ ũyũ rĩ ona ndagĩthire kwĩra ndagĩtarĩ ena wathe wa kĩga kũraiha ndagwĩkĩra gĩbini mũndũ ũcio ndona nĩ egũcoka gũthũkie nginya ahutagie ĩtagwo esophagus kana aka endothelium angandũ oĩrĩtũ duodenum we nĩwe wamiuga nĩ egũthiĩ ahutie nginya kũ sex ĩno handũ ha gũkorwo na camarĩ ĩkorwo nĩ pain mũhiki ũyũ athiĩ kũgeragĩra na angĩ kwĩna andũ angĩ mathiaga magakora gũtirĩ kĩndũ haya kwĩna ũngĩ nake kanyamu nĩ gatirĩkaga atĩ gatirũgama ona kangĩrũgama rĩ geka ũguo nĩ gũkĩra kainamia mũtwe gathiĩ kũrũgama rĩ gakakĩhora no cio akĩrĩ na wathe rĩu nake mũhiki waigĩrĩ agacoka kaigua andũ angĩ maramwĩra atĩ hĩ niĩ wakwa nĩ na ndagĩka 20 igũrũ arĩrigagwo hĩ kani ndarumire u agũthiĩ gwetha ũcio wa ndagĩka icio kũu gakoraga atĩrĩrĩ mũngĩhota kaba kwamba kũgeria tondũ onacio mekaga nginya ũraigua maraciarana mau mĩeri 6 rĩ no kũgeria mambire kũgeria we kĩrĩa mũgwĩka nĩ mwĩhithe mũtikamenyeke tondũ mwakĩmenyeka mũtikanauga nĩ ndamwĩhithe tondũ rĩu thaa icio na harĩa tũkinyĩte by the way in life rĩ ti hĩndĩ twekĩrĩire atĩ rĩu andũ nĩ athingu no tio arĩa tweciragia nĩ rĩu thaa ici tio ũrakora kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekwo kwĩna mawaganu mangĩ makĩrĩte rĩrĩ haha wacamire ũgĩcoka ũkĩoya ũgĩtwara nyũmba anyitai rĩu akoraga ona kaba rĩu ningĩ akĩambia akĩmũmenyera andũ mũkagiana we ndona ihiko irahikania na andũ magatigana na mĩeri 3 ndarĩ gwa Phyllis mũthenya ũngĩ araiga atĩrĩ andũ nĩ mambe maikaranie macoke rĩu mekio makĩrĩkia niĩ ndikuga ũguo niĩ ndĩ mũhonoku niĩ andũ nĩ mambe mahikanie mategwĩka ũndũ haya rĩu rĩ we nĩ ũramate rĩu we rĩ mũthenya nĩ wahika niĩ rĩu ndahikire ũguo hwaĩ-inĩ kwĩna ũndũ ũgũthiĩ na mbere akorinwo erĩ nyũmba ĩni gũkĩa gũthiĩ nĩki no nginya twambe twĩrane na kaĩ ũmenye no gũgĩtharia tũratharia na hĩndĩ ĩyo by the way kwarĩ guoya mũno andũ nĩ metigĩrĩte gĩthomo gitũ nĩ twetigĩrĩte ona ũgĩthiĩ matitherwo na gũtwarana na mwanake ũguo nĩ waigua guoya nĩ gũkorwo gĩthomo gitũ itiarĩ mĩtugo-inĩ ĩrĩkũ no rĩu rĩ ũngĩahĩtirio ũkome na mũirĩtu na mũirĩtu ũcio thĩinĩ wake nĩ aramenya itha kana nĩ gathirange ona kana ti gathirange nĩ aramenya thĩinĩ wake nĩ mwakomani na we nduma na mũtumia athiĩ auge no nginya ũngeri ũige mũirĩtu ũcio nyũmba nĩgetha gũtikahane tarĩ mehia warehe kanitha-inĩ so niĩ ũguo nĩguo twathire tũgĩkĩhikania twakĩra na mũthuri ũcio wakwa ngĩona rĩu na nĩ ngĩtharirie watho ũrĩa twakĩragwo tũtikanatharia tikaba ngĩikare o kũu ngĩgĩikara kũu kasonge na baithe tũkĩambia mũciĩ tukiumanĩrĩrio na mathĩna na in fact kĩhiko gĩakwa kĩambe ndaikarire kuo 10 good years na ngĩrathimwo na twana tũigana twĩrĩ no ũguo tũtũrĩte to make that story short nĩ twambire gũthĩnanagia mũno iki niĩ ngũgĩma ndona nginya ciana ciakwa cionaga randĩro DJ igaikanja mamu ndiye huyo fulani anakuja kutufungia nyumba rĩu ngaũragia mũthuri wakwa rĩu na nĩ ũraruta wĩra karĩ kũmani mbeca iria nĩ tũhingĩirwo nyũmba nĩ tũhũtire ciana nĩ cingatirwo cukuru cikarĩte kũu mũciĩ nĩ imbanirwo hake njikumagĩra tũmaũndũ ngamwĩraga atĩrĩrĩ rĩu
riu ithondo ngitondu yani tuthinikire muno o we no we kuma na ndeto cia guthia gucambia mucii witu no na riu rita riu ngorie ngugi for example ri we wina stress niguo mundu uyu mwe nake ri ndarahota nginya ciana nginya we ndarakuota na ndarahota gwika riu undu tukino no aremo ni maria mangi ndeto cio ri ni ekuhota no ngienda ndo ngenda murade muhutu ure mone kuhunia ndakuhunia ngienda ndikienda no ngienda ure mone kuhunia muhikinda ukio muhunie gwiko no ukori na gathina riu nie gwakinya andu ngianji gukoma gitei nake agikomaga uri riu hau by then ho muciri wambagia kugwira ukaigua ati thiini wa muciri mundu mwe ni ambia gukoma gitei-ini no uri ungi ni ambia gukoma uriri wambe umenye riu hau ni haingira thina na hau hena ngoma ingira gatagati na mici mingira tegi gundi turaga to me mundu akomire gitei-ini niki ni anjia gukunyira ni anjia gukunyarara ni uka by then na nigetha tuke tutigane twikarite mwaka mugima nyumba imwe tutari tweka sex nake mutekuyukania no ngitikira ndungihota gukoma na mundu muhutu ngugi niko kena kuri koroka ukena hau eroritheti iguru uguo ati tuimbe turaina haleluya cia thaa cigana ni ukoro muhunetie nda nigetha nathi hare meciria ndakuria sex ni hakiri ndukire arume tubatie gwika kuri atumia itu riu guka kihiko giake riu nguonie ni twatigana na ndoka ndahikio ni muthuri riu ni mwatigana na uyu imesonga mimi nilisonga niliondokea kabisa tondu kwa saria we ni wambirie kuraga riu tuka twaingirwo nyumba yakwa oragathia kumenya kuria uikanie na ciana tutura na guku kithura iturura ta mikora tuhe toro muthi twaikara kuu thiku igiri tu twakunogie tugathi kundu kugu maica mau makinema ngikora muhunjio nginamba ithe akihe mbeca na ningi thingiambia kanyumba na akijeni mbeca citigo gukomborai ndigo gukombera ndagukombera ni ndakuhe uhote kwiyaka na ciana ciaku na uti kindu endaga ucio ndai kindu endaga akindeithia no horo witu nake ugithira uguo riu niguo harakati-ini yo ri muthuri wakwa agicoka riu agiuka akiagirithia na tukiamba tugicoka twacoka no ri ngigua muthenya mwe ndimwirite ati nawe tondu uracokire uku riu ni nie ngagutiga kuu angora ngomborete uku ni nie ngagutiga tondu riu nie nogetio ni muci uriku yani tondu nacoka bado guti undu wacenjia hau no ndambiri guchataga na mundu online muri ona uyu ngibangite guthie riu ona tondu no kari gutiri ndona tureko na gutiri turakuria ciana na ndamba gwiciria gustora public school tondu ni tuthinikire muno tukianji guchataga na mundu akiri mukarijini kamwira kareke ngo ithu turarire akandumira mbia kanje enda ubaie watoto food tugaikara nake ndiramura ndimuiku ni ndiramura ndaimire kwa muthuri tugikimenya nake nona okira haha riu muthuri tutari nake tenyo mo ndaimire ugo na ngithi ngikombora nyumba na mundu tondu nake ari Mombatha na hindi ndiari na cuguri wa mundu ya ndendaga nake ri akani entertain agatuo miari no ndie na bata wa mundu rume ndaigua ndie na bata tondu ngiko mahiko ni ta maereke maikare no mundu cio ni twaikarire mwaka mugima akara turihagira nyumba gatuteithagia enda gukanie ngamwihitha kwanza ndakira gwati andu aya akabira ai ukimenya ni arathime ndaki na mbia nakiga ngamenya andu aya ri riu ni ndetigagira muno kuigua ati tondu kinda ndeti mururi ngamenyaga mundu uyu yangikona nake ni wa gibini riu ni ndetigagira muno undu ucio no by then agukira tukimit muthenya uria ukira guthima uzito twathire kiria mukawa tukimiti ngira mundu atiri riu ngeretha inya ni ikinyire mundu ndareringithia kuinuka ngimwira riu ri ni njikara na gukugura ndenda guthia kinjira turathie ngiuria atiri kana na nyitwa ndamura atiri mimi nateremuka hivi akija tuthio ni ndeuraga atiri gugindo ndeikara kanyumba gatire nginya giti nyumba no gatanda kari kuru ndeuraga mundu meu tonio kari na ni gutukitha inya ngura ciana no tondu by the way na waigua mundu ecingo mathari he mitugo mwe twitigirite kuonia ciana citu oko mwana ni akumenyete we mamu reke akumenye we maintain iyo kiria gitio kiu kia gukorwa ati uyu ni mami so ni okire aituka itogorera nyama tukiruga wega ni mukuma nake muthie mucii twathi nake ndoigua anjirie twende tunaenda hivi ningi madam wetu nake ngimurio anjuri twende hivi na ndamoni ithu turathio nake akioe ngari nie ri tukikinya nyumba ngira madam ucio we ndugathie nigetha mundu ndagakona maundu maingi we ndugathie ni twaikinyire nyumba madam uri akiruga nyekugura nyama wega aturugurire capa njega muno na akinjira ndenda kuona ciana ciaku ndacigite ndacithia handu agiuka magicigeithia kwa same kuririti wega muno makenjia guthaka game ngiuria unake na kuma thenya riu thita ndigikinyire riu ni thaa thita cia tuko ari ngianji gwiciria atiriri haria ndaikaraga ri he turujing twitagwo miruri ngiamba ngiuria madam ucio kuria mukomagia twana he kawira mathia ringi matukirwo mathia gukoma kuu ngimuria kuria mukomaga ri kuria mbeca cigana nigetha njire mundu uyu kuria arithi gukoma madam ucio akinja ni 300 ngiana mundu ndangiaga 300
riu ngikinya andu ngima riu ithu tukwendaga gukoma nake madamu nenda kuinuka akitora hatirĩ na thĩna ngimuria tikĩ na thĩna gukoma kuna nĩ wona gatanda karĩa gegũkũnĩka mwene gakwa riu karĩ ka igũrũ nĩ kadabo ngiuria ona kono gukoma haha ũrĩkoma ona kono ũgĩthaka ciũthiri anjĩrie niĩ nĩ menyerete maico mothe nĩ ngũkoma haha thĩ arĩ determined ngimuria nyũmba na ndĩrĩ na nginya mũgeka ithe ndũgũcoka ũhuhie heho kue na nĩ uramenya nĩ ndaikaraga nyũmba ya ground akĩnjabe nĩ gũkoma ha madamu akiuma na akĩinũka mũndũ ũcio kayararire hau nĩ ũngĩ anjiguire ngĩng'oro to tukona ndingĩenda no nĩ ndokagĩra ngarongo ndagakorwo nĩ mũragani ndagakokire gũtũnina rĩu ciana ciathiĩ cukuru nĩguo anjĩrĩte haha nĩ nogeire mũno reke haimbe hau rĩrĩ ngoma ngĩũria atĩrĩ ngĩmũria ũrĩrĩ wa ciana haimbe ũkomakome tiraithi ngĩmwĩra nĩ sawa weke haimbe wĩke atĩa na niĩ ngĩgĩcuka tondũ nĩ gwĩkĩire no nĩ ndeyũragia atĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ arenda nĩ mũndũ ũcio ngũgĩikaria kũu 1 week akomaga hau thĩ rĩu nĩ twagĩthiaga gũkoma nja rĩu tũgũgĩthiĩ gũkoma kuna ciana ci nyũmba na nyũmba kwanza nĩ ndakoretwo ndĩna depression na ndiamĩkagĩra nginya mbathi yani nyũmba ĩyo yaikaraga ĩhana OB rĩu mũkwambia ndeto twambia ta ndukũ ya kau ya gatatũ wona mũndũ arathiĩ arabu rĩu ngĩona ũrĩa nyendeire ciana yatuĩka serious ndĩndikana tũ nyũmba mũthenya mũngĩ mwĩra atĩ na rĩu ko kainũka rĩ tondũ ndakĩrigwo kaĩ mũndũ agũkire gũtuĩka imũrigo na nĩ mũrigo ũrĩa ũngĩ anjĩrĩ I'm here to stay I'm going nowhere na by the way tũka tũkĩendana mũno na mũndũrũme ũcio akĩnyenda mũno na niĩ ngĩmwenda mũno nĩ kũmũtungata mũno rĩu na ngĩthamia rĩu hau twarĩ tũgĩetha kanyũmba kanene rĩu hau nĩho rĩu ndamenyeire atĩ ona tondũ wĩigua andũ makiuga rĩu nona niĩ ndoka ndahikio nĩ mũndũ itoĩ kuguo ni by the way ũikĩtio nĩ andũ erĩ ũtoĩ tondũ wa mbere na wa kerĩ no kaba ũyũ tondũ nĩ twagĩcataga nake na ndĩrakĩona mbica ciake nĩtwamenyanaga rĩu ũyũ wa kerĩ nake wa kerĩ gĩũka gĩkĩnyonia wendo ndabatarĩte kuonio tondũ ũmenye wa mbere ndahika niĩ kũrĩ mũndũ mũcio wakwa wa kerĩ rĩu akĩhikia ũyũ wa mbere akĩhikia rĩ arĩanga mũndũ wakwa wa kerĩ gũkoma nake kũu ndarĩ kairĩtu na ibundu nginya maũndũ ma sex nĩ ndĩ mũtumia abati gũthiĩ rĩrĩ we ikare gwete mũthuri arĩkie mwĩkunĩke na gũtigakona ta weyoni na ndũkarute nguo rĩu wake nĩwe wanyoni mũndũ warĩkire kũmenya ndeto ĩno nĩ njega rĩ harĩ wa kerĩ wa kerĩ arĩ mwaki nĩho kanyonia mũtumia ndakomaga no rĩu ona ko ndigũgĩkoma na nguo rĩ rĩu nĩ anyonia ona kaba ũgĩkome na kamithi rĩu twagĩkoma na kamithi rĩu we gũtiarĩ mĩkoma nũi Thaicĩ gũtiarĩ mĩkoma nũi ndiarĩ mĩingĩ tondũ waciragia atĩ nyũmba no ĩhĩo kuma nake no amecia makome ivo hĩndĩ ciothe twaikarire aho kanyonia nyekũgariũra ndamuraga ngamenya nĩ kwĩ maũndũ ndatũrĩte nduzĩte mĩaka 10 na nĩ waigua nĩ mũkabira koguo hinya wa harĩa ena mũingĩ mũno in fact mũndũ ũcio nĩwe watũmire menye sex nĩwe watũmire aikũhe wendo ũkĩgũrũka ndamũra no atĩ mũrĩo agĩtũma ngene nyekũgariũra kagui ũreciria kagui kanyau kanyenje gakora nyonirie getagwo flying squad kana flying squad kana flying pilot tago helicopter ngũgĩ ũcio atĩ helicopter ngĩrĩ ndagĩtarĩ by the way na gaka na rĩu na karaiding mama wa mũrĩo getagwo karaiding akĩnjĩra mũndũ nĩ towe ũgĩtũraga akuagwo nake nĩ akuana ndĩkĩigua kumbe tondũ andũ arĩa angĩ magĩtũraga makuagwo ti andũ matũraga makenaga ũũ na kabona niĩ ngagĩkuo kwĩngĩ mũndũ aikarĩte thĩ ũguo ũkoga ikarĩra wĩigua na nginya hakiri ciarahũka igatiga gwĩciria maũndũ marĩa mwĩrĩ wa relax wega rĩu nĩwe waikarĩra nyama ũkaigua rĩu ma haha ndingiuma ona ingĩhũrwo ona tũngĩkorerwo tena ũngĩkorwo ndũngiuma ona ingĩtwo ũngĩenda nginya mũndũ acere kũu tena ũngĩkorwo ndũngiuma ndũngĩcuka hau ndingĩeherera rĩu gĩtũma menya atĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ makorwo sex-inĩ itoĩ na ningĩhĩta we ona tũngĩkamenana ũrĩa ũkanjĩka ũgacoka ũgathiĩ marakara magathiĩ na mbe does it mean nĩ kũrĩ atumia aingĩ mũno me thĩinĩ wa kĩhiko na matirĩ mahota kwenjoy gĩkeno kĩa ũrĩrĩ niĩ ndaigua mũtumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ eci nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo squirting anga na orgasm ngarigwo rĩu kanini kũ ndagereire ngũgĩ kanini ndaimĩrĩire ka warubire ndaci experience ire ndanyita rĩu na mũndũ ũranyonia atĩrĩ bati kũruta sex hakiri-inĩ
tikiga na tieti ni unene wa kiga kana ni hakiri ciakwa ikoro ci undu-ini uyu ni ahonie irio andihira nyumba andihira ciana cukuru mundu ucio ti ukimutungate mundu ucio thitinde mundu ucio na ndamwiraga ni undu uriku ungi ubataire gwikwo itagwekeire twambiririe na kaundu ndigitie na undu tigarite akanjiraga we nowe ari ngethera na thiwe nowe ki niki riu ni ndanjia ku experience sama wa gwiko gukorwo ndina mundu urangenia nie ngugiri twahitanagia nake tiati tutiahitanagia tondu aigua tugukena uguo no na kana ni tuhitani kana tutihitanie gwakwa gutiari mai ma mundu maguthie bafu ati hagire make na hagire makwa turathambanira acoke thienda muri no kono tuigana soke okonie kuririkana maraka mama tukuhitaniirie ukia gwikobere tukome no gwate ndu mahitanagia ni ukoraga ndu tondu ni mahitanirie by the way andu ni mapanishaga mundu na sex ati tondu ni muhitanitie no ukaigua atiriri we wi toro na wi mutumia na ni muhitanirie na muthuri waku riu akomete aigua gutindikira kindu kiragutindika na gukuthutha ukira ikarira iguru warithia mundu ucoke wikobere ndingikoma hau ni tutingikoma na mundu ati tondu ni tuhitanitie ati na ni ndiraigwe hau hapo riu ririkanaga na aigua muthuri no urakarite ni etuire ri we mutumia uka haha iguru we mukomere ambiriria nyamu ndingia kurugama ona angikore kurakaritio ni no ari handa mitindike we tindika rumia ngari ko ndira ruruma ri rumia na kuria nikio mwirage we ni ndukuherithia ati turage hati tondu twitanitie ngagika atia we waza ukaiguru gutha mundu ndu ngithie ndungihiuria hau ndeka igiri age gwika ati age kuigua wewe tungatirwo ri tondu reka uguo ni umenye no ndakaritie wala die mukenu no menya die mukenu no kega reke gathie uguo Iwa kenugu nena kuthia akora eri kainduge hau menya ni ugohiteirie uraigua atia nona ugakoraga no wego ukira tubia tuiga gukiuba muthuri waku kunjigora ni eguthie nja kunjigora ati ni ndu ni tondu itumingi ati urarage hau muthuri ahinyiririkite we muhe tondu kiu ni kirikaniro yani kiu ni kirikaniro kenyu nake atiriri nikio gya kurutire kwanyu ukamuikarage mwikanage nde tweriku na mundu uyu tia kuhepanici mundu ati tondu ni muhitanitie ni by then ni na muthuri ucio wakona tigana okuri ati twagiukire twikonwo mbeca agikiona kabakura nie ngugenda aiga ati ni ndiramupanici na kiugo sexy na muthenyo no mwene twahitanagia gabiu gacoka ngamura we nie tambe uke turikio twarikanire ucoke twambie bara itu ha twarikania niki ogikorwo rucio ni tukaraniriria oke athaithe na undu uyu thie na mbere ri niki gutuma tondu murakaru ningi kirakaraga kia itirakara ndukana ni mundu no nakuo kuringanaga ringi na mundu ribia kwira kwi mathuri mangi namo matari ma romantic wona kiuma kuria kiuma ringi gioka na moko na ringi kiatinda mujeko kia kuhinya kiria kirahinya nyondo tari makorofia kiratotia thoko ki mondorire na no reke ngwire kumondora ku tikuo gutumaga ati na muhiki ni gufira kandi irathuri batuike romantic ni ko romantic tia kuhinya nyamu ati tari mufira wa ciana ati urarwa kawina muruki hutia kahora thie kahora ni kindu sensitive by the way aya akinya ringi mundu uyu nake kugite ni kwenda kuonga kanyondo karia urona handu riu nita aenda gucie ta mwana enda kuruta iria ni kurik ti kuonga ti gusacho gusagia nyondo ta mwana kuwa mpole umenya mutumia kwa muthuri wa njeri atiri mutumia akiamurie ati mutumia akoma na brande ndakuhutio nyondo ngimuria atiri we no nginya uko ni we wina thina we ni we wina thina nona nyondo ti kindu gia ngugi mundu nita gugitotia ni kuhutika hora tondu ni nyama na umenya ni kuigua ruo akora ringi ona kono muthuri ucio ri haya handu ago prepare we oka pa chua twa ndaika 2-3 ati niki ahuruka niki akoma no menye mutumia kumururumia ati nigetha yani wakoraga ati he maundu maingi maratumona mutumia nake anogio ni ngui kumena muthuri wake ni gukoragwo muthuri uyu ndarahota gukwemura romantic ndarahota gukorwo atiriri ni aramenya kuria mutumia yake abati kuhutio kwa mutumia hutagio matu kwa mutumia hutagio ngingo mundu ni amenye wake ni amenye muhiki wake ona mundu ni oragia mundu kana ona tiga kumuria we ukataima mwe nake ukahutia kuma kiongo ukamenya ni ha mundu afilaga hau afilaga itindirira tindirira ho tia gutindo gikuruka ni uthire ku na kwi mutumia by the way ona ungitindo kimuhutia kiria karui gaka gake ka ngurumo cia Babyloni ndangika atia
mutumia ucio ndangĩfeel uguo nĩguo mĩrĩ atumia yũmbĩtwo ndangĩfeel no gĩtinda hau na kĩara rĩu na kwaca mĩtugo ya ciara ĩkoragwo rĩngĩ na wana mũndũ na ndethambĩte mathuri magĩũka na marerete marora ta ndumia atinda kũndũ gwĩka agĩũka kũhutia nĩ nguraro agwĩkĩra tondũ akũhutia gĩkĩ nĩ kĩga man sensitive. Okay, so guys, I've been telling you about Promito Sacco Limited. You know, a lot of us have got plots like this empty, and it's a good investment, but it lies idle for a long time. What if I told you there's someone who can add value to your plot without using your money? So Promito will come and build on your plot by loaning you the money. They will supervise the construction, they'll supervise the fundis. You don't have to do anything. They'll finance you up to 70% and deliver your house on your plot within 6 months. So if you don't move in, you can now use the rent to pay off Promito. If you do move in, well, you say goodbye to your landlord. Does that make sense to you? I'm sure it does. So if you've got a plot lying somewhere, vacant and empty, let's add value to it. If you want to see what I mean, let's go. This is a client in Muthuri, just off Wayakiwe. And what happened, he was building his block of apartments and he ran out of money. Well, Promito Sacco Limited came to his rescue, and what they're doing is renovations. So if you've got a stuck project and all you need are renovations and finishings, they're gonna do it for you as well. And then you pay them off pole pole. 0729 506 506. Call that number. That's what you'll need. If you've got something that's not completed because you ran out of cash, Promito are here to complete your project for you. cha ugeci ati mundu cio wonaga atumania maguru guo arorio ngeingirite murikanie no uria uraigua wega ni kuhutio na njira ina mutugo na kahora ti utinde uhutitie wonaga niwe we hingo ni kuhingura hinguraga no we hinguraga ni haruruka athi o turathi no guo tuthie no uyu wona wathi kuhutia ekania maguru guo mundu cio he handu amuhutia na tiho. So mundu ni amenye mundu wake kuri abatie kuhutio na atige kuigua ati tondu ati muhikiragwo ati ungihutia muhiki clitoris ati egukie mahe ti othe tau ni no koti hutagio na no kona ni tinyo ndo hutagio nona mundu ni ethere umirira mutumia kitchen ukomunyitire na hathutha heka feeling ko arume mutari mwamenya gutiri kindu kirehaga muhiki na nigukanie kwa saru meka mutugo kau na mewana muno mundu ringi ni friend yaku gutiri undu ringi mukoragwo na nondu nake kana gutiri undu we muonaga undu ungi akamenyera akagukoraga ndikunyitwo ni andu eri na reke ngwire ni mangirarahurire ngoma icio na ti njega ukona mundu oka akunyitira haha nuona gukaima muhiki na thutha ukio munyitire haha na ti mutumia waku ni ugucoka mwendeke hinya tondu mundu cio he kiundu kiarahukaga thiini wa muhiki itha mundu cio kana mwino ndukana mutire nake hega feeling oka ndukana imire muhiki uramenya ndu ina bata nake tume na ha thutha ukimuyire kiongo haha ukimunyitire haha ndaini undu cio koragwo undu muru muno ngugi no utume muhiki feelings cia mburuke hapo umire mundu cio waku ukomunyitire na hau ona indo eguthambagia ndangicithambia ringi nama mundu agerie ni kuona ma comment hani magakwira okay agerie heki feeling kinyita mutumia hakiri cikamba cikora kariganwo ni undu uria gwika akanja gu feel mundu cio wa munyita anjagia kwarahura wendo thiini wake no hau ni chap hau ri no gasi ukinya kaundu kau gakogeke kaumoguo agoga kunyitira hau kawate gukuhurukia ona ngikona murata riu ni ukumwira riu hau we wakinya ndamurora tumenyeka ni guthira kana uguthie na mbere na ni mutikana huti uguo ringi mwe beste bako mutikana nyitira hau ringi ndanyitirwo uguo rimwe ni mundu na ngorire hina gikiege ukakinyita uguo ngimaka ngitwikira ngirigo kai mundu ya ricoka araure ngoma cia wendo na nitwacithikire kwenyeka mburi hau twambe twethere ciana riu mugutigana mundu uyu ri mundu tweka atiriri twatura tuwendo-ini muno na hau niho ndokire kugira kana andu manjiraga gwathire tukigia kana kau gatatu na watura wi ciana igiri kana kau gakwa niho ndokire kugira kariu kanini
na ndikahitha niĩ ndĩgeta chebet to nĩguo getagwo aigua ndĩgatuĩte o kũrĩa nĩ wendo ũrĩa wagĩcikĩte mũndũ wakwa akũririkanagie mũndũ wakwa arĩ KDF rĩu wĩra-inĩ rĩ mũrata wake mwakĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngwenda ũtige wĩra ũcio ĩ onokorwo ndakĩmwĩte direct atige kimwe atĩ he handũ ndĩronie wĩra ĩ ũngĩrĩhagwo 200 matatũ mũico wa mweri no nĩ hegũkũrĩa mbeca kũingĩra mũndũ wakwa ndikĩmenyaga ũrĩa marangirie tondũ akĩrĩ o mũkarinjini take makĩaria muthenya ũmwe nĩ imire Mombatha tondũ we agĩpostĩtwo Mombatha arĩ Kenya Navy aimago akaharũka mũgatũngana reke ngwĩre wendo nĩ mũru ĩ ahoya rũtho weekend nginya akĩoneka nĩ atangire anene mũno akĩpostwo haha Ngong'u rĩmwe agapostwo kau ndimenyaga ũrĩa akĩhenanagia no nĩ akĩhota kuona rũtha to niĩ ndang'ara nĩ wendo atĩ kũraihu nĩ maheni ndamwĩraga we tahoya rũtha rĩu nĩ kwĩhire na we hĩndĩ wĩ mũnyotu ĩni ngũgĩ wĩ mũndũ ũyũ arathiĩ agakũgũragĩra njũgũ na kahũa gakũigĩra hau na wĩ mũndũ kaingĩ cikwaragĩrio online iragũrirwo kaingĩ ikwaragĩrio online nyamũ icio ti njega ndũ nĩ matige gwĩtua ageni nyamũ icio nĩ ũkũrĩa wega wĩigue rĩu mwĩrĩ nĩ weka atĩa no naguo nĩgetha ngwĩra feelings cia mũtumia ciũke nĩ akorwo ndarĩ na stress mũndũ nĩ akĩnjĩkĩire maũndũ mothe na nyũmba rĩngĩ yarĩhĩte meri 2 koguo gũtirĩ ũndũ ũrangia ũndũ ũrĩa wangia niĩ no mwĩrĩ na ti ng'aragu ya irio nĩ nda ya kĩanda hũnio tondũ nake nĩ akĩhũnie nĩ ndirakwĩra niĩ ndarĩ na kilo 97 niĩ ndakĩrĩ mũtumia mũnene mũno anjigĩte wega mũno by the way niĩ ndingĩmũcambia rĩu ũkire akĩhenio nĩ mũndũ ũcio agĩthiĩ akiuma Mombatha agĩũka Nairobi okaikara after 1 week ngĩmũrika ũtaracoka wĩra akĩnjĩra ndĩgũkũ wiki igĩrĩ hoete rũtha nĩ ngũcoka thiĩ no ndona nĩ ima agathiĩ taũni agoka hwaĩ-inĩ ngĩmũrika arĩ kĩ ũracugurikĩra na tondũ andũ acio me thiri mũno ndahotire kũnjĩra na rita rĩa mbere after tuikarangĩte nĩguo ndonie thimũ-inĩ yake ya WhatsApp atũmĩire mũndũ ga payslip gake na akamwĩra angamenyere nyamũ ĩyo ĩ ndĩgathũke na nĩ atũmĩire mũndũ ũcio 100 ngĩmũria ũratũmĩire mũndũ 100 nĩkĩ hau nĩ wathereirie kĩnjĩra niĩ nĩ ndenda gũtiga wĩra wa jeshi nyingĩre wĩra wa NIS ĩno ya intelligence ngĩmwĩra niĩ wĩra wethire wĩ njaga niĩ ndingĩenda ũthake naguo tondũ wĩra ũcio nĩguo tũrĩa kũrĩa methaga wĩra ũcio nginya menjaga wonage mũndũ ateng'erire atarĩ nginya cati akĩnjĩra aca gũtigũthũkana no ni thĩinĩ wakwa no mũtumia nĩ gĩbiringi apiraga mũkĩona ũru kĩanji kũmũraca niĩ ndirenda ũtige wĩra niĩ tiga gũtindwo gĩteng'era wĩra ũcio na tondũ wĩra ũtigo futwo na mwega wĩikara kũ no ndakwĩra ndũcio methiri mũno nĩ acugurikĩire wĩra ũrĩa no igua nĩamba atũma 100 na aoka gũkũ ndegũcoka acoke wĩra akĩnjia gwethwo nĩ anene ake agĩcenjia namba ũrimũ ũrĩa rĩu wĩkire mũnene agĩcenjia namba nĩgetha mbia acugurikĩre wĩra wa 300 atige kamũcara gaka ka 50 nĩ ikara niĩ reke ngwĩre ngũgĩtwanjia kũrĩo nĩ thĩna twanji kũrĩo nĩ thĩna mweri ũcio ũgĩthira tũkĩremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba tondũ nĩ kĩrirwo mbeca rita rĩa mbere bengi akaunti-inĩ akĩmaheagwo 21 days akorwo atacokete wĩra rĩ rĩu agekĩrwo nyamũ ĩtagwo awol nĩ mũndũ ũrĩte wĩra atarĩ na gĩtũmi ĩgĩũka ũguo ĩgĩtuĩka disata tondũ mũndũ rĩu nĩ anina mĩeri 9 atarĩ acoka wĩra anene matiramenya kũrĩa arĩ ndaracoka wĩra ndaiga kũrĩa ndarwara anene ake thimũ nginya baba ũkũndũ ahũragĩrwo kaya arwarire ti kũrwara ndakĩrĩ gũkũ no wĩra aracugurĩkĩra niĩ ngũgĩtwendia indo cia nyũmba ĩ twendi indo kĩndũ gĩothe kwaca kĩahũthagĩra thitima akĩonaga ũguo akahana ta mũndũ wanyita ngoma tucikeire tuuze pesa zitarudi na tuonaga nĩ wĩra 300 rĩ indo icio no gũcoka nduka na kũgũra na rita rĩu na he mũndũ ũngĩ ainivovĩte oke wĩra-inĩ kĩu nake agĩkorwo 100 koguo ũrĩa wakonirwo 800 we ndatũmagĩra andũ aya mbeca direct ndatũmagĩra mũthuri wakwa agatũmĩra arĩa koguo ũrĩa oĩ nĩ waneire mbeca nĩ ũyũ rĩu mbeca iria akorirwo akĩndaywo nĩ ta mirioni 1 point something anga akiona niĩ na ndikani ndamumagaririe gũthiĩ taũni ngĩmwĩra rĩu tondũ tũhingĩirwo nyũmba mũno na nĩ twanjia rĩu nginya gũthĩnĩka indo iria twagũrire nĩ twendia niĩ ciana ciakwa nĩ twambia kuona rĩu nĩ tũkũrarĩra piũ nyina nĩ anjĩ gũtũtũmĩra mbembe kuma gĩcagi tũgaciruga ithuĩ ngũgĩtwarire ngima mĩeri twaigua gĩcama nyama twamĩrĩa na cai tũkamĩrĩa thaa 7 na nĩ agĩthĩi na tũkamĩrĩa hwaĩ-inĩ in fact twamenyerie mũtu wa gĩthĩi nginya thaa ici nĩ ndĩ ya mũtu wa gĩthĩi wa ngima nĩ twarĩa tũkaigua gĩcama nyama nĩ twaikarire ũguo rĩmwe ngĩmwa rĩu nyũmba ĩno rĩ tũikara nyũmba ya 10,000 na tondũ ĩna thirĩ rĩ kaĩ ũtangĩetha ũrĩa tũkuona mbeca rĩu twambe tũrĩhe nyũmba tondũ andũ matũkamire matũkama matiga rĩu nginya kaĩ mũtara sense nĩ gũkamwo mũrakamwo maramwĩra atĩrĩrĩ nĩwona hĩndĩ ĩna anga okorwo nĩ indo ici cia wĩra wa NIS nĩ ciatwarwo kũna rĩu mũgapostwo rĩ na hĩndĩ matinda metereirio rĩ gũkaimĩra kĩũndũ gũkona no niĩ ndamwĩra ngamwĩra atĩ ithuĩ Gĩkũyũ rĩ tira ithuĩ gũkorwo tondũ nĩ twaiga ha nĩ ũcensa gũkana ndũngĩruta mbeca ciothe ũkĩmenyaga nĩkĩ nĩ mũndũ ndarĩ akuonera wĩra ũcio ndamũiguithia akakĩnjĩra mukeni shingo sio kichwa
ndakirwo muke ni cingo ithigo kiaktio ta cingo ngitigana nakio ngikirute wira wake wa gwiciria ni tugitigana ni ngitigana uhoro ucio twakonirwo tugikonwo tukiaga riu nginya mbembe icio twarehe tukiaga kindu gia kuruga tuire riko tukiendia tukigura stove ndona ni ta nginya ngoma gikunyarira yani twanyarirwo tugitigane twathira muthuri mugukinyania nake kuri twatiganirira riu ni akiremwo ni kuriha nyumba riu ni akonwo mwakinyire haru mukiona tutigane riu tuachane ni tutiatiganire nake okay dire muthenya mwe ngithie town ngimukombera ngithi gikomba ciringi 1000 ngioka ngimurehera to ni anjirire atiriri angiona fea no athi gicagi ndie tumiti twi hau na tubebe twakiri kuo kiturihe nyumba no nyumba ikinyite mieri 3 na nyumba ni 10,000 icio ni 30 ningi no ngiko 1000 ni gutuma tuone 30 ri kaba ngithi ngombe ngithi gikomba na ngimurehera na the following day ngiroka ngimuma ndio netigire wira ndio netigire wira na tuthinikire biu tukiragwo eterera iwira mande eterera ire na uguo tukiherithio yani ona kimanyumba tutiamenya ona hindu arainuka ri tuti turamenya ni tukonetwo mbeca agithie ngimkinyia stage yake ngari cia Eldoret na agithie athie ni twaririe na kijana ndakinya ona the following day no ekunjuria muhana ate gikimwira kijana kenani hang'ang'e to rucio niguo mweri 10 toneka tukunono kono mbeca cia meri igana ni ndia kina thina ngikimwane sawa mweri 10 ciake yari thimu ya riu mweri cikienda Hawaii ngicie ndimuria thimu ndikimwire good night thimu ndeingirire angiuga ati no uria thimu mundu egicagi ni hora na ona mweri 10 kiroko thimu ndeingiraga ningicia no uria thimu ihoraga mweri 11 thimu egiakana thaa 9 cia utuko riu gwikia mweri 11 igekana thaa 9 cia utuko ngiuga ndingitinda ngikate ngimuria thaa ici ni kurigwo niki ngiuga reke ukie 6 ikinye ndimuhurire kwakia 6 ndahoya thimu yaririre uguo iririte githingirite voicemail ngeji gu suspect maundu moyo ngeji kwiuria tika mundu uyu arathire aroragwo niki thimu yake horete thikũ 3 tugikara nginya riu hwaini wa mweri 11 mweri 12 mweri 13 niguo ndahurire baba wake nja weka uguo oi tutue kuri uri na ndakinyite guku gicagi wendi umuripoti tugithi kwa DCI tukimuripoti tukenjia kumwetha mundu watukonie mbeca no wa provide na mbere muthuri wakwa nginyitwo nayo akiuga we ne kuheana namba iria aramuhurire nayo kihuro na kioneka ni registered nayo to nona maikagia ID ya mundu na ritwa rikauma hele ndaiguire yo nigo ndamuririe ati mundu kai ukari ku wathire akiyethiite gwetha mbeca iki ngimwithiro njirire wathie gicagi na ndore gicagi ni ndahora thimu ayethi ugwa athiite na tondu ni twara nduragwo mbeca nyingi muno ngwisi akiona atiri na ku ni ndaga mbeca na ndaga wira ni ngihurwo ni mundu akijate ka mundu waku ainjire kanyitirwo ni depression na gitiga wira tondu amunete ngigwa aoneka kiricho ni ngira ngai we uhe kumeni hau no ndanyitirwo ni depression ndatigwo nyumba mathiri mandu ki na ndakwa riu rugano rwa last year na undu cio kimakia muno yani ni ngirwara depression na ni ndigire horo wa mundu murwaru depression yo koguo ni gwigutaga mundu ndiona gondu mwega kana undu mundu onago gukua na kwi mweri 24 Ndikariganirwo mundu mwake kiigua thina ndiragerera naki akijeti na thina ona ciana ciaku ri ni nguciguria mutu mukaria Christmas ngikiwa na tondu ma December ciana cikiwe safari ni cio irio ri ngimwa ngoka tucemanie kwa kijeti goka na handu fulani geti gutirangira gweta tono ha kunjonora no andu akundera gitonoko ni ngakugurira mutu uthiruge ciana saba ngikiwa mutu nducio ndagitumwo ni ngai ucio ni muraika mutu wa saba ngakirugira ciana thiguko ni ndatire my friend ngimwandwara na ogu handwana tuitukagire kamutu kau tuke turugire ciana sapasi tugithie ni mundurume wa gwita ni mundurume aigana oguo twakori mundu igana irimu ria nyako we ndwa muonete ndiamuonete ona ndekete mbica ciake hu WhatsApp-ini no ngiuga ndingithie ndiikare ke tuthie na madam murata wakwa twaito no wakimenya nyumba ya mundume utari na mutumia ikoragwo i messy kila pahali mwathire gwake twathire gwake weka taigwa mundu anjira atiriri njoke ngire mutu wa riu o haria hothe ngenjitire ni ngiathie tondu ni mari ni kugike kurake thigo ko ni ndie na kindu ngugithie na kirigiro ona hana mundu mukuwe muoyo na mundu muku tondu ndie no teithio ndi naguo twathire nigetha mundu akihega shopping kega kana akingurega shopping kega ingiona tondu gundu kwi message tugibanga makuma mari ku tugithambi nyumba katari mutumia ndari mutumia tugithondeka ku tugibanga gu tukimuthambi kitchen no akimenya nyumba cia basara ciga indo cia wiki gakihana kiria ku tugithambia tugitiga nyumba twathondeka o ndi na kirigiro ni ndinoka na shopping ya ukaruga ciana ri ni reke ngwire murato we waku arakwira atia
araje eci ndugoke guku kubehave ta mutumia we tiga gutindo gikibehave ta mutumia tutitwo na kira tureka atia arahe ngimura we ndona guku na ni makwina nginya ma shopping yiyite kuigura ni ndamenyaga ni ndagire kirigiro ndonire atiriri mundu ni anjirira mutu tukiruta ira tukiriki gwakinya ni kuinuka ri akije kiguka mutu gaukarugira ciana thigo riu ni thigo kwira ake riu kwanza tukuma ku kindu hwaine-ini ni athire ndika mundu cihaire mutu cio intention kana ndamenyaga mutu ni wa mandathi ngugi na ni wa kambuni ino ya X kugo ni njui atiriri mutu wa cabaci ni wa caba nugo nginya ni hakizia kona ci ati no njirire mutu wa cabaci to inuko tuko ni gwakiona ndikue mutu thome ngiukira ngikanda mutu no mukandire ndirigwe mutu kariki utarahora no kumoroma no ngikiuga ati no ko ni type ya mutu to ni ndikiruga mutu na cabaci ni ndaruga ngigira cabaci nduge waigagira cabaci ejekio ikaibega turika ni ndiamenyaga ati ni mutu wa mandathi aire nduge njoke nduge ciana na cio cabaci ngiruga ya mbere ikiibeka igano ngiciria atiriri tiguo ndona andu haha ino anga baking ingihite mustu umwe no mwere ndiamenyire ngigire yake ni ngugi guti cabaci twari ituzuka waigage kahuhuka ikagamba twa no ngimera na tonduma ndi no ndungigika o ici nduriku ndikora kumeka muko ri orira kana so muriri ai nyamo ici ni ihuthirie magu no menye mutu wa mandathi kuruga naguo cabaci wambe menye cabaci nginya ngihia thiini kugu nita kimiruke ndaruga we ici ndarugite kindu kiuru atia ni twarire nyamo icio tukiriraga na ciana ciakwa December ya 25 ni andu mecige ndi mundu strong muno haha twarire nyamo icio tukiriraga ngiraga Ngai we Ngai no korirwo ni wambirie kuhenia na kuhenania kuria wambiririe na nie no nginya ngikona ni wambitie maheni ngiuragia Ngai nie na kono nguhitiria ciana ici no ikuhitiirie ugatuma cikaria mandathi chapo ona tutira ru atu tia nyamo ici kategori-ini ya cabaci kana mandathi ngigeria Ngai na reke ngwire ngugi nona guku iguru ni kuri Ngai ngigeria Ngai ngimwira ni ndaguthaitha reke turie nyamo icio umuthi no mweri imwe we ukandumanira hau ni ngetikiria Ngai we wiku ati na ni waragia horo uri wama ugu uga ati ni ucugurikagira mundu ndenda kuona ni cugurike no hindi no ndoka kumenya tundi tukonetwo mbeca na muthuri ni ora na mathire ma ni andamite ni atumia uyu ari kai kuringaringa uyu ngi akaringaringa uyu akiuma yani gwakwa weciragia ati ndita mahoya gukitwo na ni gukurandurwo mathire ogitaba gitagate kiu ri ngihurirwo ni mundu ari murata wakwa yani no twamenyanite online na ni muthungu no ni muthungu uguo muthungu wa wana tondu akimite mabururi ndio na imite nga bururi uriku no ti ati ni muthungu wa gugitio akinjira atiriri akinjuria atiri ugakorwo kiria mweri imwe ngimwaga ko nyumba ukaruga thigo ko nyingi ni ngacera tondu ndi guku Kenya ngimwira ugacera kuri aki ni ingikurugira kina guku utiginya kindu ya kuria we ni uke na uke nginya na kiria tukaria akija ate no andumire no ko ni 500 nduge thigo ngimwa handu akundumira nduge no ndienda kumwira ati nginya iriko ndendirie nduga na thitofu na ndecire muthungu kakuona ngiruga na stofu ri na muthungu ne kugua ta bush girl na we ndajitete bush girl ri ungiona we ona iwa hota kunjita bush girl na reke ngwire muthungu cio athire nake ndaramenya atiri guku ni Afrika akigura maindo maria mariagwo ni athungu maindo mangi nginya metagwa mayonnaise maya makwa kanga agiukira gwake akiruga riu ni Ngai uraria agiukira gwake akiruga pancake agitherukia matumbe agatherukitie matumbe ture ngima nake mama gutherukia agicoka akingira supermarket akigura snacks cia ngiria ngamugwanja maindo mangi tutie tuona okire akuite tondu ni arehirwo ni umba haria ndathire kanyama nyama yari ho njithi no riu ndiamenyaga nie ni yake bata wako bari atiriri ndumanirwo na majuice yani arehire maindo maingi biu maindo ciakwa ciarie thiko ithatu itegwitie irio maindo mangi maruma makanjuri mamu nini ngamera ko itire icio amoraga ri ona iwe humbu taitu ndari guthie kumenya niki giki ni kubwira niki riu mari ana yani waberaga roba ndari gukwira niki no na muthungu ucio ri arendehire maindo mamwe ri icio imwe ni egũingĩra gwaku aingĩrire gwakwa akingira akinjũria where you are living currently no nandĩkĩire kĩo nyũmba kĩu kĩarĩ kĩega mũno akĩnja I'll be giving you 5,000 in a month rĩu ngĩrigwo ngiri ithano nĩ nyũmba ikũrĩha kana nĩkĩ na nginya ndaramenya we mathirĩ marĩa ndĩna mũkuo na hau no njambire njũre nigetha atumia matige gũka kũna andũ nĩ mekuona mũthũngũ aingĩra gwaku ũrĩa cia mekuona Ngai atũmanĩte atĩa mũthũngũ ũcio akĩnjĩra
nĩ pua nĩ mũthũngũ pua tondũ anjĩria atĩ ararĩhwo wone ngũgĩ mũndũ ona kwaga hakiri atĩ ararĩhwo 100,000 mbeca cia Kenya thigara iria nyuaga atũmanaga bũrũri wao ihũthagĩra ciringi 70 agatigwo na 30 agatũmĩra mwana wake kĩbaũ rĩu 20 Ni 10 nĩ ciarĩ kũhe ithano nĩ ciarĩ aimĩte Italy na no akĩmenya mbeca cia Italy na Kenya no tondũ ũmwe rĩu rĩ ici 10 nĩcio tũrĩgayanaga nake agaitigwo na ithano cia maintenance na ni ithano ngĩona mũthũngũ akoneka akiuma gwakwa nĩgetha hea 5,000 mũico wa mweri atikaba ngethe kama wa mũkawa ndiarĩ ũkana cabaci ngĩmenya we nawe tiwe ngiuga ĩno njĩra tiyo no nĩ ndahũrire gabica nake gakwendia guoya rĩu rĩ mũthũngũ ũrĩa arenda ũndũ nĩ andũ acio matiendaga atĩ maũndũ mao atĩ arenda mũthiĩ kũrĩa ũcio arenda ũmuonge rĩu ngĩũria 5,000 nako no gũkĩonga no ngĩona njĩra no tiyo ngĩmũria ici no cio nguonga nacio reke hareme ngĩmwĩra ndihotanie we ikoguo thiwethe mũhiki ũngĩ tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ ona kanua kahingũka nĩ mathĩna marĩa ndĩnamo wĩra niĩ ndiruta mũthũngũ agacomoka gwaku ngũgĩ na hau ndĩraikara stage ya nduthi hau andũ a nduthi matinde makĩnjuga ndĩna mũthũngũ macoke maigue atĩ ndĩrerara 5,000 ndĩrongana nĩ 5,000 tiga merutĩre mũndũ mwaya merĩ o mũthenya mairi ngĩmenya rĩu ũngoma wa mũndũ ũcio ndiĩka atĩa ngĩmwĩra yoka mũthenya mũna nona mũthenya ũrokire kũ akorire ndathamire na ngĩmũbura ũrimũ ta ũcio ndingĩenda no anyway Ngai nĩamũtũmire mũthenya ũcio tũkĩrĩa na tũkĩnyua rĩu rĩ Eso tũgwĩka kana nĩ gũtheka nĩ kwanyitana kũrigwo atĩ kana we ona ekaona we no ũkĩruta wĩra ũcio na 5,000 reke cibera batha Ngai na ndakana Kenya nĩke tondũ no kĩrĩa rĩ we nĩka kũrĩa arĩa matarĩanĩka no niĩ ndĩyanĩkĩte ũrĩa ndirabatara raini ũguo itũrĩa rĩa rũkũngũ hau ona anyway na ngĩtiga ndarũmbire arũmĩte kanyamu ona kĩ wĩtĩkĩra arabu rĩu smoking ĩyo yake rĩu tondũ nginya ndaramaithia atĩ nyũmba ĩna ciana anyuĩra thigara wanyua mathigara ũguo ovyo ũndũ ũcio ũkĩamba ũkĩndakaria tondũ no ngĩndĩ ti mũndũ ũranyua thigara yetha handũ tĩa ciana ciakwa rĩu ngĩona kĩmũthũngũ gĩkĩ nĩ andũ acio matirĩ mĩtugo mũthũngũ ndaĩ mĩtugo ona nĩ egũkwĩra atĩ reke tũbake ona mwana ona hatirĩ na thĩna onake nĩ agĩkora hau rĩu ngĩona mĩtugo ta ĩyo abana hakiri ciakwa ningĩra reke menyera ngũthama hau niho ndanjĩrĩirie story ciaku ũrĩa ngũgĩthama hau rĩo okire kũu ndangoria ũrĩa thimũ ndamũrire don't you ever call that number again nagerie mũtũrĩre waku wothe kũhũrĩra thimũ ndonire nĩ ũrimũ ngiuga reke njikare ũguo rĩu ndikwenda ona gũgeciria ũhoro wa mũndũ ona don't ever call that number again mũndũ wa 5,000 no umake we ndona kabo gĩkĩheo nĩ mũndũ rĩu Afrika mũndũ tawe mũndũ amenya kwĩna maũndũ ũtangĩtinda ũgĩka ngĩona ũrimũ ũcio nĩ ndihota ndĩyeci ngangĩtigana mũthũngũ Ngai akĩndeithia ngĩhota gũthama harĩa o ndĩrona ma depression makwa rĩu yoka yakĩndoria mũno ndathiĩ thibitarĩ ndatreat depression ndoka hau no ndoka rĩu ngũka gũthiĩra Mombatha kuwa Mombatha tigo rĩu ndagĩũkire andũ magĩkĩmenya Essy mũthũngũ ũcio nĩ akuĩte ũru mũno ĩĩ ndakuĩte wana 5,000 ithano ndũkũinamĩrĩra ndingĩnyiha ndikũnyiha mbarare no menya kwa samati ndũkũnyiha mbarare atĩ rĩu nyonekage hau ndurĩtie maru no gũcona ndĩracona ngĩmenya nĩ 5 iriuma nĩ ũngoma na ikinye 100 kana thate nĩ ũkũgeria hĩndĩ ĩyo uga na gwakĩnyitana rĩ kaba ũrĩage tropical kana obiti ndeke ndĩrĩũmĩrĩria no ũgakiuga at least nĩ wakiu 5,000 ĩ ũnyihia mbarare gũtingĩhotekeka rĩu no ngĩona nĩ mũthũngũ yani wa wana arabu arĩa anjĩrĩire tu nĩ mũthũngũ pua rĩ ngĩ give up
ndungioka konditheti ngugithoka njiko njecira ta nduranyona ngai ni ndirikanya muti no mundu muiru no understand akinjira mundu muiru itharo ni njegega ona no understand na ndagikutithia wara ta ucio na ndegutinda nuona andu amenda gwikwo meko mau na makona mbeca cia kurihira anyway ndege tutu uguo kana ringi ni wendo muingi ni urenda gwika ate ukeni mundu waku ti oru hari mundu uria wendete ko ni urenda uguo no ngiko ni urenda uguo ni na ndiga ni horu tondu na ndana kigeria na ti oru anyway gukenia mundu wendete na nduriku no ngiko tiga gutua ati ni lazima to no igua ati kwangania ikaraga ona nayo kageria gwaku we ugutuma mutumia ucio atahike nginya ciana iria ngigaciara miaka 5 eroka mutahikithia wariga ati ni gathokenio yakwa no thiu thambia hau na matahiko uriganirwo niki ukugiraga ene ti oru kuria marahota ti oru kuri mundu uria urahota mundu ni ikare uria kwenda mundu ni ikare rini yake haria yes no na he wendo na ndungigwa kinyiria he wendo ugikonda ucio ni undu wa wendo ndunginyira he mundu uria ukiendete he mundu awendete no aigua atiri undu uyu noguo ngimukenia na ni angeneti na njire no ngaigua biu mundu ni anjiganirie maundu mothe noguo handu agagethe na kuuri ni ngwirute no ti ati to tuona no muzi uke unjire ati BJ mamita BJ itagwa BJ ni bro job aina atwiga wendo kunyiha mbara ndi kunyiha mbara ni riu hau riho wacokire ukara ndira kirabu riu hau tio ndagiukire riu ngiona depression ino ni ndio rathi kanitha ndio ni ndiathiaga ngwira ni kuma ndacema na mujia akwa agikunura kiria nyamu iyo na ndia mutwirire by the na ni thaici ni tugeithanagia wega muno tondu mau ni maica na kaba mundu riu ningi ure yani o mundu ari ona urefi wake uria tararefa ni njohi ararefa ni umaraya uria tararefa ni umaraya ararefa ni musene uria tararefa ni musene yani mundu ari ona urefi wake mundu ari ona urefi wake no kure tuonaga ati njohi ni iri ya mundu no andu mariagwo ni maundu maingi muno ni na ingikora nginya muhono kina ndame mundu cio ahunjagia hana na nginya na ndikunywa aranyua ningumura anga no igwo nunge muthuri ndikona thina ni thia ndimuhetukite muthuri no igwo nunge muthuri sawa tondu by the way mundu cio nareka undu uria mwega kona hakiri ciake kuhorerio ni kaundu kau ri we tiga nake nawe thii kuria guthiaga ni by the way tona yo kimukora he kuria guthiaga na ni he kuria ndathia no riu ngiamba ngiona biguni ni bari eke ni huro arabu riu tajira uguo tuka kwaria haha ri pasa njetere kanitha sandiri akauga ni ndimono kwa kandara raini iriko we ndungitarwo ndio kuna kugatia weri ngigutara wi umwe wa kwa ngoma ni mumbori ugistoro josero jagabura ya kuria thiini maheni hii andu makijanjagi maundu kuringana no ria by the way marona mundu na atendura marahicuka atendura wakora ngai asa mako igicoka na okamakora riko ngura magiakia mwaki we okameroragiro kimera kaba ithu twarikanire maundu ma gukuthi ngai ni atuhe muoyo tondu wega mundu ngigatoria mauru no tugathie no uru atorio no ngako hicukaga na urugaru kana wikaga atia na mauru maku ni magatoria mawega kai wariko direct riu ndira turikiririe tondu riu mathano magithiagite ri channel-ini mureka atia riu turikiririe channel-ini ya kuria kwa Essy ri maundu maria ndenda gukorwo ngirehe ri ni ndira mabanga wega nikio rona ndinde twira andu maithi kuma subscribe mathi ma subscribe ndina maundu gukorwo ngimarehera na undu ajetereire ri ni uko wakinyania na wiki ino so ni gukorwo ngimariria maundu maingi muno na ngakena muno gwikona atumia ingi muno by the way makoretwo maundu-ini nona maundu maria ona turokita ha hindi ngituraririria atumia ingi meyumiritie muno na makahurira thimu kanja ni uraririe wega ni ona ndi ndamenya niki gituma muthuri wakwa na ukakanjira ati umuthi nitugarurire na nie ngaremwo muthuri ngaigwa ni athije yani atumia ni marakorwo magikenio ni maundu maturoka tukaririria haha ona athuri ota ukaigwa mundu ni akwira ati kaundu kau uraririe ri ni kangenia so maundu mau ndiri maragiriria muno channel-ini ya Essy mukimwere magiguikagiria kanya mundu ndugakihute niguo ndimeraga tondu ona ria makiingira gukihuria nginya na WhatsApp icio naki ona wandika message WhatsApp njae guka online ndiri cokia tondu ndiri na bado ene behuthagira bado
na riu ukimenya ati wanyenda kungora online ni bado huthagira kajika mukajiganya muno ni majikagia dingi maconora andu othe munjikagiria ngai aromurathima muno baithe kuna andu mahuragirwo kaigwa mundu anjete si onako ndina kindu kingi ndagutumira kindu kigana na guria ciana mutu mundu ucio ni wa gutio muno no kuitangihota kumatambura othe no ngai aromarathimaga muno mere magwikagie kanyamu nigetha hote gutire wira urutaga ni wa gutara andu baithe ni ndutaga wira wa gutara andu na gutuhuka riu ri andu a ngai nyitagirirai mandina twana tutatu na nie ma ono ndeige mehoya nie nwe ngugitwe mweri wa 11 tororete twaingira mweri wa 11 nie ni ndina mwana ndiraruithia na by the ndire wira na ndina mwana ni arathie secondary next year ono konda igite KCP arorete gwika andu se munyitagia matikana kwe ngoro na no tanyitagirwo na wirute kunyitagira mundu wa ngai ndona wira no ngukandi mere ndanjirie wira ndi ndona wira ndi ndona wira wa kwambiriria ndamathaitha nyitirirai tu ona ingigoka na ndimere manyitire tu gutwara kana kau cukuru ni ngai ndangituma mandekie uko mana nyitirira na irio matikare mone ku namba ya thimu ni kimundu ngikiria kanyamu 0725839200 0725839200 Facebook Essy wa Willy official, YouTube Essy wa Willy, TikTok Essy wa Jiko na kungi guothe ngionekaga kwina andu makwira mutamurane ha online aingi muno no ndatigire kumatuira ndiona atiriri andu aya ni angaru muno no ngeyuria atiriri mundu apostete gabisa gake uguo na muka marugamite gutari coku maguthitwo manyitanite mendanite muno acoke anjire ka online gaka ngauria ati katangiambwa tamure kari ai tondu thi anja ai agacoka oke to mukiarie tondu gaka online ri ni reke indimwire we mundu ni etigagia tondu ari no ta mbica iratamba gutamba na paithe ici ni social media na reke ngwire ngugicaitani ukahuthira kindu kiria undu ria wekire na kuthura no gwira gwicikori gakuma thutha ugakora kanu indatumite handu kanumirire riria nyambararite ka ngutheka ndihorereio ugage ona ndamwakire agithi gutuma nui-ini hake enewe ndimatuagira ndikona uru na mundu ona we ukakunjitie niwe ndikona uru nawe ni ngo understand kata mundu me tondu gutie biacara nginie na mundu me tungiko tukiaririria no twariririe maundu mariku jetha physically ningenagio kwa sario uragira thimu akanjira Essy ngora kamukai ni handu ana nguguria kaguko twarangie tugathi tukarie tukarema no kana tukakiguana ukioka kuria thimu yakwa ni Essy ni ndiroka December ndiroka mweri wa 10 na mokari andu ngithura mundu kuhega thiguku ga Christmas guy by the way ngorira igathiuku ga Christmas no thiguku ria mangihe muno ngene ngugi no kuona mwanake cio wakwa ni agimara iyo no yo thiguku ria ngikorwo ingenetie muno ati na mutikana reke ngari ya mutu wa mandathi ringi December racia ndarire mandathi chapo cia turikaga uguo aya thank you njira wega tiona wega tigire gia ndu makorana no tukorana hindi ingi ni tukorana mweri ucio ungi thank you aya thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ucietagwo Essy wa Willy ni wakimuigua rugano rwake na ni ngũ request gathi uga subscribe thini wa channel yake nigetha hote gukora nake handu ha agethe wira ona no akirutage ona uyu tukirutaga nigetha hote gukora ime thini wa gikiro kimwe thini wa gikiro kiria kingi na ramo musupportaga na njira ya kumuikira mafans make ni njui muri andu bata muno iyo muikagiria kanyamu thank you god bless you so much asante ni tondu wa wendo ucio wira uturutaga ti muhuthu it require a lot of energy a lot of resources a lot of all those things kuo ukathii na mbere ukoro kimusupport nigetha hote guthii na mbere na gakurikire ni ati wathi kuria kwa Promito weraturira ni gukorwo giakirwo mucii marekora undu muhuthu tu manakwira wiku wi hau na ni urenda gwakirwo mucii na ringi wina kia giaku itikira guthi gwa Promito no ni gwenda kwaria andu aria ringi mambiririe project makiremo ni kurikiriria wambiririe nyumba no ikiremo ni kurikiriria na Promito ni marakwira thie kurio makurikirie nyumba utige gukombora uthie gwaku nigetha hote guthi na mbere kwina andu angi makoragwo nja ya bũrũri tenya rĩao ni gukorwo magiaka nyumba tafadhali itikira guthi gwa Promito wathi gwa Promito ni meguguteithiriria nigetha ume gikiro kimwe thini wa gikiro kiria kingi mahũre thimu kwetu kira 0729 506 nigetha betikire kwani hamwe nao ngai akurathime na gwikewega na ngurikenete no turehariria project ire twika cia Christmas ni tondu wa gukorwo tukiheana irio mwambie kwihariria ni tondu ritariri kwina ng'aragu nene muno mwitikire kunjariria kwetuke namba yako ya thimu 0710 281552 twambie kwihariria kuheana irio tukwambia tene ritariri ni tondu wa ng'aragu ire kiriho ngai akurathime na gwikewega turene hindi wengi ngai enda ngai akurathime